Kĩharo-inĩ gĩa Premier Bag Juja nĩkuo mũmbunge wa Juja George Koimbũri orĩtie thirikari gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa megwatĩire kothi citiganĩte cia moko nĩo maragunĩka harĩ mawĩra matiganĩte thĩinĩ wa tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Nĩtũrarugũririe waki wa nyũmba cia raithi thĩinĩ wa Juja constituency iria irakwo kũndũ gwĩtagwo Wĩteithie Nyasaba harĩa flat twina His Excellency William Samoei Arap Ruto. Nĩtũraoria na gĩtĩo atĩ ciana ici kana arutwo aya marĩkia graduate mũthenya wa ũmũthĩ na arĩa makoretwo graduate megũkorwo makĩandĩkwo mawĩra ma plumbing, mawĩra ma piping ya maĩ na nginya ũhoro wa ũtambia wa thitima nyũmba-inĩ ici cia affordable housing. O ũguo noguo twauga atĩ nyũmba ici ikĩrĩkĩrĩra nĩ igũkorwo na aruti a wĩra a mĩthemba yothe na tukoya andũ kana aruti a wĩra kũgerera arĩa megũkorwo mahetwo certificate. Augĩte ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a thukuru wa Heroes. Tungeomba pia huko mali kuna affordable houses tupate ajira because we are already certified to do the works over there. We really appreciate a lot. Juu kuna watu huko nje wamefanya kazi na wamesoma na hawana kazi. I will appreciate a lot. Kulingana na course nimefanya naweza jiajiri na pia naweza ajiriwa. I got the skills. Hii course imenipa skills za kufanya hii kazi. Na naweza encourage government iendelee kuempower our youth. Kuna wengi wao wamekaa nyumbani hawajui kenye watafanya. So tunaomba watuongezee makazi pia. Kwanza hizi affordable housing watupe makazi huko tufanye. Kama mimi sasa ni plumber, watupe kazi huko tufanye piping. Arũgamĩrĩri a mathukuru makĩũria mbeũ njĩthĩ gwĩthaya na kothi cia moko amu nĩ cirateithia Akenya aingĩ kwĩyandĩka mawĩra. Imagine a country in Europe na watu wake wote ni kuritaya wanaritaya. Ati Muhesh na mimi leo akienda sisi ndio tutaenda kuipa solidarity forever. Hivyo ndivyo tungekorwo tu emergency ku Germany. Andũ othe ni kuritaya mararitaya. No igo makiritaya ni kuga he thibitari tare mundu wa wira hariki agivo rifatarania. This initiative, generally sponsored by the Juja NGCDF, has provided opportunity for many young people and members of the community to acquire practical and marketable skills that can transform their lives and uplift their families. Ino ni ceceni ya Inooro TV Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.